Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ndarora kigeria kwa kia mahinda. Ndrona cigerete thaa imwe na nuthu na nĩ kahinda kega muno makiria karia tukoragwo tugigicemania thiini wa tabarĩra ya nditimũrano tukorwo tugigicira merĩ matatũ maria makoretwo magigithie na mbere na gũkĩgariũra mbere nene nyambe ngĩkũgeithia mbũri-inĩ ya na ngwĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũragĩtwamũkĩra ũkĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaĩ mere mwathani ndo Mwangi nake Maina nĩ yawa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ori ici kũrĩa kaunti ya Murang'a na ndirakũnyita ũgeni mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira rĩgiĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere iria atĩanga nĩ na bũrũri thaa ici ũrateng'erania na mĩrĩ kũrĩa mwena wa Kili iregete mitheko tugekimure ni igikoretwo na na tekoria kiuria akaba ine wa studio kigeri-inĩ kĩrĩa na cia kanitha ngwĩraga ndũngĩ cikorwo ciĩ very sensitive no rĩu twĩ na ndungata ya mwathani gĩkore kĩrĩa kĩngĩ twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ ĩmwe nyanya igĩrĩ kana kwĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo tukiarĩria ndeto ici iregete na Dr. Ann ngwamba gũkũnengereria mwaro arĩwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ na ona tũkĩmenya kũrĩa ũkiumĩte. Okay. Aha. Kurora kamera ĩno. Okay, thank you. Thank you. Asante sana. Mwĩroreri wa Kameme nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Ann wa Gĩtere na nyumĩte kaunti ya Kiambu. Kahika kaunti ya Makueni. Thank you. Karibu sana. Asante. Nega Bishop. Yeah. Wakĩrwo te matuko maingĩ. Ndĩ na ũrũri ndĩ mwega ĩ. Hatirĩ ũndũ ũngenagia ta hĩndĩ ũraiga atĩrĩrĩ. Nake Maina nĩ yawa. Hatirĩ ũndũ ũngenagia ta ũcio. Ndagũthikĩrĩria ka introduction kaguo hĩndĩ ciothe. Thank you. Na nĩ gũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tũnyitanĩire hamwe nawe na nĩgetha tũke haha twĩna ndagĩtarĩ hamwe na mũtongoria witũ mwega mũno twendete ũgwĩtwo Maina nĩgetha tũtuĩke akwaranĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ĩkoretwo ĩregete mĩtheko na nĩ njũĩ mwathani akorwo hamwe na ithuĩ. Ĩni. Thank you. Tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ mahinga 73 mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marĩkĩtie gũkorwo mĩrao ĩgĩthikũrĩtio kũrĩa mwena wa Shakahora na ndagĩtarĩ rĩngĩ no twende kwamba kũigua mũho waku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere kaigua kũrĩa andũ marathire maraingĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio mũna na marakĩrwo magatũnge mwathani na thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũthikũrio nĩ andũ 73 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mĩĩrĩ 26 ĩkorirwo ĩgĩthikũrio. Ndagĩtarĩ ndeto ĩno we ũramĩiyũkia na njĩra hana kana hĩndĩ ũraigua ndeto ici igĩthiĩ na mbere nĩkĩĩ kĩramba gũka meciria-inĩ maku na ũkona nĩkĩĩ kĩratũrĩa? Wa mbere nĩ kwamba gũcakaya na bamĩrĩ cia andũ arĩa ciana ciao na andũ ao macokete gũkua nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ na njoke njuge ũhoro wĩgiĩ meciria na ũrĩa na kanitha na maũndũ maya twĩ namo kũrĩ andũ maita maingĩ matahotaga kana mekoraga me situation-inĩ ta icio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondũ nĩ tũĩ wa mbere background ya andũ aingĩ ĩkoragwo ĩ kanitha no rĩu rĩ ũhoro ũyũ no korwo nĩ ũkĩrĩte kanitha tondũ nĩma andũ aingĩ a big percent tũkoragwo twĩ kanitha-inĩ however kanitha nyingĩ itiĩkaga ũguo rĩu ũgagĩkora mũndũ ũyũ ũratwarwo mwena ũcio na agakorwo ena wĩtĩkio ta ũcio rĩ kũrĩ andũ makoragwo me vulnerable kana me exposed
na maita maingĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩruta wĩra ta ũcio rĩ nĩ akoragwo ena character fulani. For example, ugakora mũndũ ũyũ ũrahota gũ-convince andũ aingĩ magakorwo magĩbuata wĩtĩkio atĩ niĩ no ndige kũrĩa nginya ngue ndũngane na Mwathani, ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Maita maingĩ kũrĩ andũ mendagĩrio ũhoro wa gũkorwo magĩtĩkia ũndũ ona rĩmwe wĩ beyond, na hingo mũndũ ũcio akoragwo amastĩte kana ena character ya gũkorwo no ahote kwarĩria andũ na amagucĩrĩrie. Na maita maingĩ nĩguo andũ marehwo na njĩra ta ĩyo rĩ makoragwo nginya marĩ andũ needy. Rĩngĩ mũndũ ena broken family, rĩngĩ mũndũ ena thĩna ta wa mbeca, rĩngĩ mũndũ makoragwo na mathĩna maingĩ matiganĩte. Na he kĩndũ makoragwo magĩetha, maita maingĩ tugaga makoragwo magĩetha safety. Na safety nĩ a basic human need. Rĩu ũgakora aretha safety, agetha security, emotional, na agakorwo akĩenda kwĩnyitithania na mũndũ ũramũ recognize. Rĩu nĩ ũthiaga ũkona andũ amwe arĩa maretha maũndũ macio nĩ mahinyĩrĩrĩkaga tondũ hĩndĩ ciothe makĩrwo ũndũ ũyũ nĩguo mwega nĩ makoragwo makĩerekera mwena ũcio. Rĩu ũgagĩkora ũndũ wa mbere mũndũ ũcio athiĩ kũndũ ta kũu ambaga kũnyitwo ũgeni, kana ũrĩa tugaga love bombing. Ũgakĩonio gũkũ wĩ mũkaribishe, nĩ tũramenya mathĩna maku, agatugwo wega, akarehwo hakuhĩ. Na rĩu angĩkorwo aumĩte background aretha safety na security, nĩ ekũigua gũkũ nĩ ndĩra understandwo, gũkũ andũ nĩ ega, gũkũ andũ nĩ maramenya thĩna wakwa. Koguo rĩu ũgagĩkora mũndũ ũcio maita maingĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna different rĩmwe nĩ makoragwo me mũtego-inĩ wa kũingĩra maũndũ-inĩ ta macio. Thank you mũno makĩria ndagĩtarĩ. Na rĩngĩ Polly nĩ director witũ agĩkorwo na mbica icio maybe cia maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ akũkĩnjĩra. Na nĩgetha tũke harĩ bishop to tũraria rĩu ciakinya hali ciroka ũhoro kanitha. Na nĩ tondũ araitaga pastor Paul Mackenzie andũ atĩ mati uno andũ makĩhinga nginya marĩ atĩ mathi magatũnge Mwathani. Ndikane mathi marĩ ahũthũ Mwathani agĩcoka matigakĩremwo nĩ gũkũmũkoraga nĩ atĩ ndũĩ hena ndeto ici ndeto bishop nĩ iregete mĩtheko. Na ũkĩigua andũ 70 na makĩria nĩ morĩra moko-inĩ ma ndungata mũndũ wĩtaga ndungata ya Mwathani. Na kũrĩ tũguo ndagĩtarĩ aroiga andũ aingĩ moragĩra na nĩ kuo ithuĩ tũrĩ na twĩna mwĩhoko wa gũkona Mwathani na atĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra rĩrĩa twathiĩ kanitha-inĩ. Mbica ĩno ũramĩiyũkia na njĩra hana? Thank you Maina. Na ndacoke ngatho nĩ ũndũ wa kweka mweke gaka na makĩria na ciugo icio ciario nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ aria wega mũno noiga kwĩna mathĩna matwaragĩrĩra andũ maũndũ-inĩ matiganĩte magekora nĩ gwĩkora magĩkoraga maũndũ-inĩ marĩa matangĩciria no makorwo magĩkĩka. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hena ũndũ ngwendaga kwaria niĩ mwena-inĩ wa kanitha ndĩ ta mũbishop na makĩria ngenda kũũrora na njĩra ya mwanya. Tondũ rĩu rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mackenzie rũgarũrũkĩte rũgatuĩka nĩ kanitha ũroragana tondũ nĩ ũmwe wa kanitha. No hena kĩndũ andũ matarerwo na tũtarenda kũmenya. Na niĩ nĩ njugaga maita maingĩ Maina hĩndĩ ĩrĩa wothe wananjĩta haha nĩ nyendaga kwaria ma na ngeĩra ma na ngĩaria mayo rĩ nyambe ndĩĩre ma niĩ mwene. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ mũndũ ũyũ oimire kanitha 2019 na akiuga nĩ makanitha na kuma rĩu ndagacoke gwĩtwo mũtungatĩri etagwo Mr. Mackenzie. Na akiuga atuĩke Mr. Mackenzie rĩ tondũ oigire nĩ aigua nĩ arĩrio nĩ mũgambo wa mwĩra atigane na ũhoro wa ũtungatĩri. Hau tutirerwo na hau Maina mũtirakaba hau 2019 na rĩu 2019 ĩno rĩ akiuga rĩu nĩ aimire hau agĩthiĩ gũtuĩka mũrĩmi. Atĩ gĩtuĩka kĩ mũrĩmi na andũ nĩ aira atĩ kanitha wake warĩ wa ũrĩa warĩ kuo ũcio wĩtagwo Good News warĩ wa Malindi. Nĩ wekirwo atĩa nĩ wahingirwo. Rĩu rĩ gũkũ gĩtũrerwo hora gũkũ kũragĩtwo Shakahore no rĩ Shakahore no kũratuĩka Shakahore gũkũ kũratuĩka nĩ kũrarutwo mĩarĩre no rĩ nyũmba ĩrĩa ĩ gwake kũu rĩ ĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 10 na ĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 10 rĩ kũratuĩka andĩkĩte kĩbaũ kĩnene mũno
ati kuwe agwita Bethlehem kiuria gakwa ni atiriri kwina kanitha wandikithitio kwa registrar witagwo Bethlehem twambe tuyurie wakeri hire rĩothe twana register kanitha maina witũ reke twarire kĩrĩa kĩho tukorwo tukiregister kanitha through watho ũrĩa tuhetwo ni registrar wa societies to no nginyagia ukorwo na document cia maundu marabatarania no nginyagia good conduct yaku ikorwo hau no nginyagia urute constitution nigetha uge niki ni maundu na mariku mwitikitie na murikorwo mugika kuma hau mucoke mutaratara wa wira mukuruta wira ucio na njira ya muthemba uriku muige kindu gitagwo by law mumigirire handu hariku mumigirire handu hau good news ni yahingirwo yari kanitha right now ri Bethlehem ri ni tungirerwo tiriri kana ni kanitha tondu guku andu athuru mararutwo ri kanitha hasa ukoragwo na kindu gitagwo physical address kanitha ugakorwo wi handu hana tondu guku thiini ni ndironio kanitha wi thiini wa chakara gundu gutharetwo uri shaka hora na ndirenda kwamba kwaria nigetha tutigithukanie ikuire ciothe tuonete na mundu uyu na kanitha tondu mundu umwe ndagituma andu tucokanirio thiini wa kindu kiria kiho tru for example tareke ngurie kiuria kimwe nigetha tuhote kurora wega na ndagitari haha 2007 ri andu aria moragirwo thiini wa Kiambari na andu othe mari kundu kuna aria moraganire ri andu acio amwe aria moragania mari kanitha no ikatiguo no gatakati ni ka maundu maria mothe mekikire ri andu aria mari kuu ni andu he muithira muigwire wari kurugu kana mundu ngwa muthemba ungi andu aria mari kuu ni andu matuika mathia kanitha na mbere yo no ngigatiriri ni kuri andu mehithaga metuite ni kanitha-ini no mena maundu mangi mareka no taru uyu ni okire na akindikirira na akiuga weti wa kanitha timutungatiri from now na akindikire uguo na akiuma na agituika wa gutuika ati ni athi independent guthii wira-ini wa kurima thirikari ni yagino gwitwira tiriri thiini wa maundu maya ri kungikinyanira atia gutuike family ngima ni kura na cifu wa kundu kuu ndaramenye na nyumba cia kuria maikaraga matuike ni kwahingwo gucoka gutuike ni kwahingwo na atuike ni mathama na ni mathira ni mahingirwo na ni makua and kungihotekeka atia gutuike ati na ti family imwe kana igire kana ithatu ni andu makinyire kinya andu mahurie 70 tuguragire kunjira na ciru ni twena ndagika ino maina tatati gucukia thutha hanini bishop rege hindi andu mekuigwa mundu ni aitania na mwathani na taru ngirora nginya clip cia hindi yo aranyitwo urona akwagwo kokigura bana sifiwe turari uria andu mayukagia uhoro wa bishop bona sifiwe maina thikuici bona sifiwe ri gotaroni kinya Mombasa the other day twina kirabu kihoketwo ritwo kanitha thiini wa kirabu riu mundu riu nowadays kuga bona sifiwe yugaga ni andu ona thikuici muithiramu no acimaina gakora bona sifiwe tondu ni atuikire ita langu riu ni no kire ngiuge tiriri the core ya gukorwo wina mwito wa gwitwo nigetha witike na ukorwo gitikania na uhoro wa mwathani Jesu ta monokio wa ngoro yaku ni ngoro yaku uria witikitie na mikarire yaku na mikire ya maundu kuringana na kwagirire koguo iguo ndigo ni undu waki tondu ru haha ri ni tugutwara society ira twena mwene-ini riu ni kanitha radio tari oju no ni mundu umwe tu arugama eka maundu ria twirigite gukorwo twena hindi ya Kanyari no wathire mandiko-ini agikora handu yathikitwo Marakai 3 mweri wa 10 310 peke yake kuma hau igiguru kanitha riu ri reke tuge tiriri gutiagaga ona ikunia igima ritiagaga waru imwe mbuthu no kanitha nditutige gwikirwo ithuothe handu-ini hau tondu kuri andu me very serious no horo wa mwathani on in fact ti uguo taru muthenya wa umuthe kira giratuma njugo maina ni tondu wa riri mugathe president witu Dr. William Samoei Ruto na munini wake deputy Rigathi Gachagua na Kenya the first ladies eri ni andu metikitie horo wa mwathani very serious urenda gunjire kanitha uria tondu ni mathia kanitha na tuthia kanitha ithuothe eri makanitha mothe nimo mathuka ko no nginya tutigithukani tugetiriri ni turore mundu uyu kire kina thina nake na ni andu ariku tondu mundu ndangikora ari wiki tondu kuma 2019 agikorwo andu manjire gukua ri andu aya naingi. Thank you Bishop. Tope tucoke hari Dr. Ann iguru rigie maundu tamaya na ukiaria ukoragia horo mundu umanaga thina athie kura mundu uramuhamukira na moko meri na uramuthikiria na kuria ari ndathikagiririo na kuri mundu rori ati gukinyaga atia Dr. Ann ukaigwa ati mundu ni hana tatuika ni akora tu meciria make gukinyaga atia mundu mugimatanie ugakorwo ati ni gwambia tondu nginya mundu wi hau urari mutumia wi hau urageria guteithio aheo ringi tumai na indo cia kumwikira hinya ndaga akauga acha ndarenda gukinyaga atia hau ndagitari na mundu angihota kumenya atia ena thina tucio kana murata wake ena thina tucio nigetha amuthare tutanakinya okay andu aingi mahuthagira ndivite ta wara
wa gukorwo hari undu mekuoya unique tocio wagwetwo ni mu bishop undu ucio go convince andu naguo ni turathi iguru ni turekona agakorwo ena kamubango gake na aga convince andu riu akoiga wamba wetikira you are safe tondu meciria ni mapikaga na ihenya muno in terms of guthoma ugakorwo ugithoma no kigwa we comfortable you are safe I am safe ndina security haha ni ndiraigwa mundu niwe urathikiriria riu ambaga akurehe hakuhiri ya gucoka akweherie kuri andu akwa isolate nuona akweheria kuri andu ri akahakikisha maita maingi nduraria rĩngĩ ona nduraria na andu a family yaku kana ni muraria no wi haraya nao agakweheria rĩngĩ agakwira nginya riu tigaga guthii wira riu uhoro uyu reke tukorwo ona thama riu ona kuri andu mathamaga kwao riu ugakorwo riu we wi handu wa isolatedwo hindi iyo riu niguo mundu aheagwo riu maundu ma cult iyo kendimite cult reke tuge ni cult riu ugakorwo ni uraheo the do's and the don'ts maundu maria wagiriwo ni gwika maria utagiriwo gwika ma cult iyo no menye riu no ambire woho ni mundu uyu tondu ni agucokereirie wamba wa mu trust riu hindi iyo wa mu trust akwa isolate agacoka riu akanjia gukuhe maundu ma undu ucio etikitie then no mundu higo ni akoragwo very secretive ugakorwo ona maundu macio ndurenda kumaria ndurenda kwira andu kana ona riria wanjiriria kuinitiate ri ndurauga tondu ni maundu ni a secret nona riu mundu ucio amekaga sure ni take control yaku the final thing he takes control nona riu ugakorwo we isolated when you mwihokete ni uraigwa we safe no atuika isolated no anyita na ni acoka a make sure in control riu uria wothe ariugaga niguo andu marikaga na nikio rona tondu ringi mundu ni erirwo gutire kuria na gutire kunywa mai agakorwo mundu ucio ni aretikia nima tutiagirwo gukorwo tukiria na tukiagirwo gukorwo tukinywa mai ona ako ni arona undu ucio ndura make sense tondu tari ungirora mundu uri uramera matikarie ri we ni urona tarite araria fiu nona undu ucio ndura make sense no ni arahota kwira andu inywe mutikarie no we wamurora ni mundu healthy ona kinyuto ni mundu uranywa mai nona riu ugakorwo maundu maria etagwo brainwashing agakorwo hari undu erite andu na kwirimwe mundu eragwo undu utari real no ni undu wa kuuga muno ugathii ukimuingagira tondu brain ni pikaga meciria ni mathia magitikagia ona mundu angikorwo akirwo ni muru ainagirwo hingo ciothe ni etikagia meciria ni metikagia na ihenya ndagitari turagire gwiciria ati na mwiroreri haha uria mundu arakinya gikiro gia gutuika meciria magatuika that corrupted kana corrupted gikiro kiu ugakorwo ndarahota gukwison undu ono na ni mundu mugima fio ndarite ndi mugima ndina meciria mega fio no gakinya handu ndagitari ndirahota gukwison kaundu ona kamwe ndirete geta gitiro o uguo tari rwimbo iria cituigwa cia kiragwo tene process teno ri meciria magatuika ni matuika that corrupted ri toru ke ndagitari ri kai matikata how long na kai andu magithomeire na ugithukia meciria mandu ndukuga ni mathomeire guthukia meciria mandu no hakiri ni kana brain ni pikaga na ihenya muno tari ungiuga kuma muthi uriko matha igire ugustara guthiko igire thiko ya gatatu wikore ona uterite brain yaku ona uterite mwiri waku ni thaa cia ukoma no anjia gucunga tondu brain ni trainagwo you can train your brain na brain ikoragwo very obedient na nikio urona ni anjia kwira andu umenye ekwanjia gukuhe uhoro riria aragwika love bombing riria arakuonia wendo wothe agakuonia guku ni kuura understand gutire mundu wanjagia by force kwanjagia kahora na nikio brain epikaga
na nikio brain iguaga I am safe ndĩ safe na mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ nĩ arathikĩrĩria nĩ njũĩ wega wake rĩu ona rĩrĩa agacoka anjie kũruta maũndũ mangĩ rĩ mũndũ no akamwĩtĩkia Bishop yes ndeto ici nĩ nditũ irahutia kĩrĩa gĩtũmire ona mũkũrũ mĩhana ndagĩtarĩ mũno irahutia kanitha na ikahutia meciria maitũ nĩguo tondũ ta rĩu tũrona mũndũ ũmwe warĩa mathiĩte gwetha mũthuri wake hau makiuga atĩ mũthuri amerire athiĩ Jerusalem gwetha Jesũ athiĩ gwetha Jesũ na ũrona maũndũ marĩa andũ aya marerwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ ũgwĩtwo Mackenzie rĩ marerwo ũhoro wĩgiĩ mage kũrĩa irio na kũnyua nigetha mathi magatũnge mwathani koguo andũ aya mbere nĩ makoretwo marĩa andũ makĩendete mwathani na wendo ũyũ mũnene mũno ũkahũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ nigetha makorwo makĩhĩtithanio na ũndũ mahũthĩrĩte ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa mwathani ugakinya atĩ nginya mũndũ ndangĩrũma kĩndũ Bishop koguo 2019 nĩ makanitha nĩ makorirwo nginya makĩmũribota na nginya akinyitwo na agĩcoka akĩrekererio na bodi hau nĩguo nĩ ndetĩkania nawe then from there mũndũ no akoretwo rĩngĩ agĩthiĩ na mbere na kwĩtanio na mwathani na andũ arĩa aranyita ng'ondu citagwo nĩ ng'ondu ithuĩ rĩu arũmĩrĩri makerwo atĩrĩrĩ mũtikarie nĩ tũthiĩ tũgethe Jesũ kwasi tũtikũrĩa tũtikũnyua na tũkerwo biũ nĩ gũkua tũrakua tũkue tũthiĩ tũgatũnge mwathani nĩ gũcoka nyongerere na ngwĩciria nĩ wega nĩ kũrehe ndagĩtarĩ tondũ nĩ arageria kũhingũra maũndũ raini-inĩ ya ũrĩa meciria ma mũndũ marutaga wĩra tondũ in psychology no nginya ũka understand atĩ ũngĩkorwo na mũndũ angĩgakinya to that level nĩ kuonania nĩ ũndũ wĩingĩrĩte thĩinĩ wake akawĩtĩkia akawĩtĩkĩra na agakorwo agĩtĩkĩra kũikara ta ũrĩa ũndũ ũcio ũhana and that is why nĩkĩo andũ acio ũrona makinyĩte kinya level-inĩ ĩyo kĩũria gĩakwa kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ maina witũ na nĩkĩo gĩkwo gĩkwara atĩrĩrĩ ndeto ĩno nĩ tũkwenda tũmĩrore na njĩra ya wariĩ tondũ thirikari nĩ ĩbataire kũmenya hena kĩndũ kĩngĩ gĩũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩkĩo ani akoragwo etahao na gũtukana na expand na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ yani ndikũmeta mataro nguga nĩ morutani mangĩ matarĩ mega na morutani macio nĩ makoragwo mena interest ya gũkorwo kwĩna andũ mekũ benefit kũgerera ũndũ ũcio for example ta rĩu he kaũndũ kamwe ngũra gũkũhutĩria twarora to no nginya ũrĩa tũkenda kũrũnĩra ithuĩ tũkĩrĩ wa Kenya nĩ tũkoragwo twĩna information twatua gũtuĩrangia kidogo rĩ nĩ tũraigua gatagatĩ ka andũ arĩa amwe ao rĩ marathiĩ ku complain gũcaria andũ ao rĩ maraiga mamu wao wathire kũu akĩgũra mũgũnda kũndũ kũu akĩruta ciringi 500,000 akĩgũra mũgũnda agĩcoka agĩthiĩ akĩonio mũgũnda wake harĩ ũrĩ no kuma onio mũgũnda wake kinya ũmũthĩ matirĩ marahota kũmũ identify toti among andũ arĩa matirĩ maramuona we ko nĩ kũrera mbere yake no kondiri kuo tondũ agĩkorwo ĩyo nĩ system nĩ enda gũkuonia rĩu system ũrĩa ihana tondũ warĩ no nginya tũtigithũkani tũkwenda tũrore mũno tondũ agĩkorwo kanitha nĩguo ũrĩa ũkorwo wĩ wa mbere gũsupport thirikari tondũ maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrabatara mekwo nĩ kanitha ĩkorwo wĩra-inĩ ya mbere gũkorwo twĩkĩ advocate nĩgetha makorwo magĩrĩte no tũngĩtuĩka nĩ tũkwanjia kũhũra kinya kanitha society tũramatika kũ kanitha ĩkũhota kũrũgama na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ tondũ ndora kanitha thirikari ĩratungatĩra nĩo na ithuĩ twĩ nao na nĩkĩo tũramaruta nĩgetha moke tũhote kũmaruta mĩtugo mĩega na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire ngoiga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere na nĩngwenda kuuga ũrĩa yani kũhingũrĩte kaiga nĩ kĩeha kĩingĩ mũno andũ matete andũ ao na ũgakora atĩ andũ mathire nĩ macokire gũtuĩka nĩ makorwo makinyĩte raini-inĩ ĩyo no reke twĩte gĩciko tũgĩte gĩciko kwĩna kauntĩ ĩingĩrĩte gũkũ ya ũragani ũtarĩ mwega na nĩmwe yacio nĩyo no nĩ tũtige kũmĩta kanitha tondũ mũndũ nĩ aimire kanitha no registrar tũrutĩire atuonie registration ya kanitha wĩtagwo Bethlehem tondũ kũrĩa mũndũ ũcio araikaraga wĩtagwo Bethlehem amerikĩte kĩbaũ kĩnene mũno Bethlehem no rĩu kanitha wa Good News nĩ aimĩte kanitha wa Good News ũrĩa warĩ Malindi na ũgĩhingwo ndĩrĩgwo nĩ ũndũ wake ndĩrĩgwo tondũ na ruo tondũ wa rĩrĩ nĩ tũkwenda tũtikahĩtithie andũ aitũ tũmere ũmwe ũrĩa wĩho nĩgetha tondũ waga kũmera ũguo rũciũ magacemania na ũngĩ ũtarĩ kanitha-inĩ na no agathiĩ ũguo agatuĩka radicalized the same way nĩgetha na nĩ agekora ethĩrĩ-inĩ mũingĩ mũno makĩria ndĩigwo tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo cult wĩkoraga nĩ ũndũ ũkaga wĩna kĩguni na ũgakorwo ũhithĩtwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio no ndikana ũigue rũgano rwarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa wetagwo rũrũ Urban Credit Finance bengi yokĩte ndĩrenda tũringithanie maũndũ maya mothe to kanitha tu
nyamu yo yokire gituma andu itu kwatha andu itu makire maine wendo uyu uguo ni turete horo wa ku invest tuguka tukiomoka tugoca guthikiriria ri mururumo ure warurumukire guku nyamu ici mbeca ici riu ri ni tubataire kumenya maundu ni maingi andu maratumira nigetha macarie njira ya uria mangihota gwiteithia na guthondeka mbeca abonyitira u bishop na tugicokereria no ngunegereria maundu nigetha tirie hau na no twende kumenya muruto ucio maybe onake agigakinya agigakorwo ni agwika muruto macio rigi muruto agikorwo ariki tondu hena ciuria nyingi andu mena cio na tondu riu bishop turauga uguo na tondu ithu turagira kanitha-ini na nikio ngwitire na nigetha ugerie gukorwo githathaura ndeto eno makiria na nigetha tumimenye na nigetha ningi ono horo wigie ukuhura kanitha gutikonekanya tukiagirie kanitha fata aya hau ni tugucokerera bishop na nigetha na ndagitari an nigetha tukorwo tugithi na mbira kwerio na ndeto eno ni tondu kuri andu ingi muno ringi mekorete ha bishop imagine nginya ciana ikaga guthi nginya thukuru tugicokereria atwaranirie kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya ndugathie kuraihu ni tuguka tuthie na mbere na ndereti Kameme TV. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. O wikendi ya kinya mashabiki makomete gushana shagafira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Huwe shabiki wa gafira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wako rabetekeshi live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigareko wa mathako magutha thaurira betekeishi na ningĩ gukuruhania we shabiki wiigue wi muciĩ. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria turathi na mbere na gugiteretaga haha tabarani ya nditimurano no umuthi ona tigutitumurana ni gucira turagicira ni tondu
ndeto ici nĩ ciregete mĩtheko na igĩkinya haha nĩ igwaga andũ nĩ maugaga igĩikarĩrwo njũng'ona nĩgetha tũgĩcire tũranie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na tũrie rũciũ rwitũ rũkĩhana atĩa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũthuri wetwo Paul Mackenzie na mũgũnda wa ĩka 500 kũrĩa mwena wa Kilifi County kũretwo Shakahora ona ĩrĩa ĩbatithirie retwo Shakahora massacre. Kindiki nĩ akorirwo akiuga rĩu haha ndeto ici nĩ ciarega mĩtheko na ndaigua nĩ agathiĩ rũciũ no atanakinya rĩ ke tũkorwo tũkĩũrania kana tũkorwo tũgĩcira na nĩgetha tũranie tũrageria gũtigithũkania ũhoro wĩgiĩ kana kũmũrĩka ndeto na maũndũ merĩ ũhoro wĩgiĩ meciria na ũhoro wĩgiĩ kanitha kana ũhoro wĩgiĩ cult ndiũ ũrĩa ngũmĩta Gĩkũyũ no tũgũkorwo tuona rĩtwa rĩega na ndĩrenda twambe twamũkĩre mĩario haha ya atungatĩri makĩaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tũcoke tũigue mĩario ya president o akĩaria igũrũ rĩgiĩ kũrĩa Shakahora. Rĩu kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ ngwaga kĩega gĩa kuga this is a cult ĩna maũndũ hidden, maũndũ me hitho-inĩ ma ngungo matekwerekereria andũ a Ngai wagĩrĩru na wega na kĩrathimo makaenda gũkua. Na haha no njuge o hamwe na thirikari tondũ ũndũ ũcio no njuge it's criminal. Ti ũndũ ũngĩtarwo nĩ gĩko kĩega gũtwarĩrĩria andũ ũru-inĩ na magakinya magathirĩrĩkĩra. Na koguo no hoe tũrĩ etĩkia othe ona atongoria makanitha kũgeria gwĩka maũndũ marĩa mena ngererero ta ũrĩa Akorinitho 1:14 mũraini wa 40 ũkuga maũndũ mothe nĩ mekwo na mũtaratara mwega na ngererero. No njuge andũ acio mareka maũndũ mau ti ma ũngai tondũ matierekanĩire na ũrutani wa Bibilia ona ngorwo nĩ marahũthĩra rĩtwa rĩa Ngai na Ngai nĩ akĩrutĩte watho wake akoiga rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanahũthĩrwo kana rĩgwetwo nĩ mũndũ na itherũ. Koguo ũhoro ũcio ti mwega na andũ aitũ akristiano mũndũ wothe wĩtaga mũkristiano nĩ agĩrĩire kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na Ngai atwĩrĩte tũmwende to ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo. Koguo andũ aitũ nĩ wega magĩe na gwĩciria nĩ atĩa marerwo na gũkararia mũndũ ti gũkararia Ngai. Gũkararia ũrĩa mũndũ arerwo ti gũkararia Ngai. In Shakahora is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya that is causing unnecessary loss of life. Let me also say that any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya. Let me say, for the avoidance of doubt, that people like Mackenzie and all other terrorists and criminals do not belong to any religion. They belong to jail, and that is where they should be. Oh yes, nĩ mĩario ya tungatĩri matiganĩte na mĩario ya President William Ruto igũrũ rĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Paul Mackenzie. Na gũcoka harĩ Bishop igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo tũkwambĩrĩria na ya tungatĩri. Na nĩ tũigua tungatĩri makiuga ũno ũrĩa kiugaga
mundu ende mwathani tona ngoro tu nginya gwiciria na ringi mundu ageciria riu haha uria ndiriro riu ni kwenda nyendete mwathani makirio na itegutetia nigetha thutha ucio tuke hari miario ya president. Tugathe icio maria ni maria wega tondu mambirie na kuga tiriri othora tukwambiria kuga haha atutigukionete jamu twina an nyamu yo ati undu uria wiho iyo ni cult na tutigithukanie cult na kanitha teke na thirikari tigithukanie cult na kanitha tondu cult ni kindu kingi tofauti. Cult ni roronie the other day mundu umwe akanyita gathie kirakaga ciana mugithi wirigite gukorwo agitoro thiini no kuririkana mugithi wari ho turathi gathiti-ini riu iyo ni cult ucio ni roho ungi wa muthemba ungi wa mwanya ucio ti roho wa Ngai tondu roho wa Ngai ndungendithiririe andu umatware handu nigetha utigire no wa mari ndukore no amatwara na njira muthemba ucio to an extent utume meciria mao makinye handu maiguete njira ya huthu ni guthii kwa mwathani na matikuria na matikunywa magacoka magakua no gacoka makua gacoka kamathika no ngerora no ngota Mackenzie umurore uguo we mwene we ni mugima ndagitari ha ungerora mundu ucio kinyona tembe ungerora mwiri wake no ne mwiri ucio ni mundu uria aria wega biu akahuna na ndungigituika ni uraria wega ukahuna ni ndungigituika we wira waku maina ni wakunyuaga ndibei na watu wakinya gwira cirika ukamera na munywe mai kana mukinywe maria gutingiota kana munywe wiro gutingiota no nginya hakoro hena mubango wagu no kiro ranywa aiko ndirahunjia mai mayari reke kinyura cirika radi na manywe mai maya ndigo ni undu wake tondu nikio ndaiga riu ha ni tukwenda turore muno mundu uyu ni umwe tutie ni county ingi ya muthe riu yo ni imwe ya yumiria na nyithanitire kanitha ona uri ungi gucoka ningi anyitwo na njira ingi ya muthemba ungi ni wira wa thirikari riu manjie kuiga ndoremera gwiceru cia gutigira tukumenya andu ni maundu mariku mareka tondu thaici andu ni marageria guceria njira nyingi muno cia gutura mbeca kwina mathina maingi muno nigetha matigire mona ni kwagea na kamwe ga tondu riu turaigite mugundo ucio wa kuuca kahorari ni endagia na ikoni awendagia rimwe andu aria mendagire ngiri icio 500 kana 100 onari ona andu cio mendeire aria mathia guikara kuo ri mationekanaga nyumba iria cikundu kuu ni cia nyeki andu aria maranyititwo ri mekuu ri kana magoto magikua ri nyumba ini icio cia nyeki riu ngigatiriri nyumba cia nyeki ni cikikanitha kanitha ni nyumba ya ihoero ya andu one ikoragwo i open kwa everybody na kinya sipo ni agire ni kumenya na andu angine magire ni kumenya ndiroiga uyu ni mundu wina mubango ungi wake wa mwanya na iko hena agenda behind ndeto eno ri reke menyekane tene nigetha riri tutigithukani horo wa kanitha no horo wa meciria ta mama muthembo tondu ona ndikenda kigwa kanitha ungi uragite andu na njira muthembo ucio ritio ni anene ona ndithegwa kanitha handu uragituika ati ni urakingira gutuika ati ni mukwira andu meke undu muna ona thirikari hindi imwe tukwagire mundu mwana guku oigire ati thine rathira no kurikana ndeto oigire thine rathira na thirikari intelligence ya iguru na ona andu acio kamwira maguthite ati ni mathime hingire nyumba ni magiritwo nikiga ni kariki kireke kana haca cia kahora nikiga tuma andu acio makuwe na njira muthembo ucio ona ni ithu tutahunjia ri ni tureuria ciria icio na tukeuritiriri ndeto eno no ikorwo ino ndungi wi thutha heno ndungi gukorwo wi gatagati ka maundu maya tondu ndu ucio ni maingiha muno tareke nigetha nigucoka nigetha turia tiriri ni tuigwa nginya miario ya president na niguka nigetha twambe turi na ndagitari first of all ni tuanalyze mundu uyu ndagitari ni tondu ari na power yake ya kuguciriria andu aya arahota kumaguciriria na kuma convince ati matikari nginya makue makone mwathani koguri mundu uyu weri tugianalyze mundu tungio niki thine na ena thina onake kana hihi ena benefit yarona na maundu macio arikai riu inyu tonu nyu muthomagira maundu maya ari tugianalyze mundu tu ugwitwo Mackenzie tuge mundu wa muthemba ni maita meri number 1 andu aingi riria makoragwo magika uguo ri otoguo bishop wekugaga ni makoragwo na kaundu marenda ugakora nikio marathomithia andu to hari undu hena benefit behind no matirauga no anyita na nikio ekugaga ona riria kugaga uhoro wa niguka nginya ciama cia mbeca gwakorwo he mundu urenda gutunya andu mbeca akamonia tondu githomo kiu gikoragwo gikionia andu aria maratrainwo ati inyuĩ mwina benefit gukira andu aya angi mwi mbere ya andu aya angi na nikio andu mathikaga ni undu wa benefit iyo makeragwo inyuĩ mwi mbere ya andu aya angi hari undu murona andu aya angi matarona number 2 no gukorwo mundu uyu ni ekwenda gwikwo
he kindu twitaga psychological assessment to ni kuri mirimu ya meciria mingi muno na ni kuri mirimu ya meciria ikoragwo igitindikiriria andu gwika maundu ta maya na nikio wonaga andu tayo na manyitwo mamba gwiko psychological assessment ona atanathitwo tondu no gukorwo hihi na ndirauga ni murwaru no ni kiuria no gukorwo hihi ni murwaru tondu mundu uratwara andu na akaigua makua ni akena ri it's a psychological issue gukorwo atiriria andu maraigua ruo niguo we urakena kwi mirimu ya meciria ikoragwo ihana uguo kuri na mundu ukoragwo ringi hindi iria andu taya marari kurutwo magoka magakua ni gukena gugakorwo riria andu mundu araigua ruo niguo arakena kana riria mundu kiundu kia ruo nikio kiramukenia ti saitani no okay uhoro wigi ciana atia ndagitari turaigua thiini wa maundu maya marathii na mbere tuguka hariwe bishop le ciana ni nyingi muno na cio ikoretwo cikio cinyitetwa na tariu ri tugiuka thiini wa ndereti ino ri kuri andu makuga atiriri thiini wa newsini ati ciana iria ciageragia guthi ciero cikio guo ri imwe ciona ta ikuhotererio ciathi kunywa tumai ri aria makoragwo makigeria kwihonokia ni guitwo cirai ciaitagwo kugukora tuga kwina ciana nyingi muno ikuite na njira ya guitwo igacoka igathikwo thiini wa maundu maya nditurona nginya clips ingi irathie na mbere ciana kiuga atiriri aca riu ria turutitwo ri ona thukuru tutiirwo guthie niki ni tondu ndeto ino ri nikirukanite no rutani wa Biblia ciana ni ikoragwo muno cie target tondu wa gukorwo me vulnerable umenye number 1 ako muciari wa mwana kaltini no umuthi njitekirie ndimite kalt mubango-ini toyo maita maingi ciana ni ithikagiriria ciari tondu niwe wina authority na maita maingi muciari no determinaga ciana kuria iguthie na undu uria igwitikia mwana ekora family akerwo guku tutithia kanitha niguo ekaga koguo ri na mundu ni akoragwo rimwe ako ni muthuri na mutumia mago mena twana tutatu kana actually research uthuthuria wonanagia atumia ni raithi muno gutuika radicalized gukira athuri kana arume ni gukorwo atumia ni andu makome very social ni mathia kundu kuingi kuria kwina andu mararurungana kana maracemania tariu no ngithio kundu tohiki ni amakoragwo maringi bishop ni atumia kanitha maita maingi ni atumia makoragwo mari aingi koguo na atumia ni undu wa gukorwo muno makoragwo me emotional na men uria me wired makoragwo makihuthira logic ni meciragia na atumia ni makuagwo muno ni gukorwo ni feelings ciao koguo ugakora atumia kumeigua riu ugakora atumia ni raithi muno gukorwo magikuo ni uhoro ta ucio thengi muno makiria tucoke riu kuria bishop ni tondu ndituno ni getha tukimitheria makiria na twakigua ugari atumia muno marumagira mawigwi arumere mwene maikaraga makoria handu hau no ona tukono turakiona mwe ni makigwete maundu ni maya bishop president Ruiga ni atikira giki ni gitoi ni tondu ni decan ganrize maundu maya nguonaga ona itoi iria itharikagira guku na ona rigiti kinyagia muigana wa andu taya turario horo wao noguo ona president Ruiga giki ni gitoi then no turie kiuria turia atiriri bishop kwa ya gukorwo tondu riu aiko tutikuko tukigira murigo uyu kanithari twaho kiuga basi thirikari itu ni irakoretwo itoro muno kana ni no njugite riri hena maundu gatagati-ini kau ri he maundu matakoretwo magithiura kwagirire no na intelligence ira turatwaragia horo wao thiini wa matura maria twina mo na system uyu ndiraruta wira tondu andu acio ndeigo rigiga andu acio ni maingi hamwe
na gitumi utuma njuge uguo ni tondu wa riri ona korwo ni ngoretwo ngiuria maita maingi ngarigwo ona korwo ni kanitha ũrarida nĩ mũtaratara ũngĩkorwo bangĩtwo nĩ kanitha wa Good News hagirio andũ erĩ atatũ ũguo magĩcomokire magĩthiĩ na magĩkiuga hena mũbango ũrathiĩ na mbere gũkũ no ũmenye kaunti ĩkoragwo ĩ ũndũ toguo ndagĩtarĩ arageria gũtarĩria nĩ ũndũ ũkaga wĩingĩrĩtio meciria-inĩ ma mũndũ na ũgaikara na ũkarekwo wĩikare na njĩra ĩna kũringana ũrĩa mũtaratara na mũbango ũrĩa wĩigĩtwo ũhana koguo gĩgatĩrĩ na ithuĩ mũbango wa kanitha mũbango witũ nĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena mathĩna mone handũ ha gũka igũrũ rĩgiĩ kuona kĩhonia igũrũ rĩa mwathani na gũcaria njĩra ya kũhoya na nĩgetha twĩtĩkie Ngai igũrũ wa maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo meho no gũtirĩ mũndũ ũrĩ gũtirĩ kanitha ũrona ũmwe marĩa mothe marigicĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kanitha ũkoragwo mũbango wao nĩ wa kũraga mũndũ gũtirĩ kanitha ũrona ũmwe thĩinĩ wa registrar gũtirĩ constitution ya kanitha ũrona ũmwe ona Kenya tarĩu nĩyo yatongoria ndimĩonete na ndiũĩ ũrĩa hana no gũtirĩ kanitha ũngĩregistrwo tondũ na tũkĩregister kanitha o mbere no nginya ũtũmĩrwo metagwo andũ intelligence nĩ matũmagwo nĩgetha ũke wonekane wĩ wa mũthemba gani kwanyu wĩikaraga kũ ũhana atĩ na marorekana Kenya wĩ sober kana nĩ ũndũ ũngĩrenda kwambĩrĩra waku wa mwanya no tukiugo bishop rĩngĩ kuri mundu agikira kumenya atiriri undu uyu tugukorwo tukiucokereria ni tondu thina ni wakioneka na ukaigwa andu amwe makiuga riu ri no ukaigwa andu makiuga riu kanitha ni kubatara kurorwo na ritho ria keri uhoro wigi maybe regulations maybe maundu ta macio mothe maundu ta moka ni gutuigwa riu maundu macio ni moka na ni mokirite na njira nene makiri ni gundigatiri maina witu aiko kanitha ni kwenda kurorwo nigetha wike tũrarĩ na ndeto hindi no tũrarĩ na ndeto 2018 ni kwari na uhoro ucio wa kuga ni gugucenjia regulations cia kanitha no ni ndigatirire ndeke kurorwo na njira ina uma no theri no tutigakorwo tukuigirira kanitha maundu-ini mangi ma kuonania tondu ona riu ni guthukia society complete tondu ni kurigwo riu ri andu aria turahunjiria aici nigetha muke nyumba-ini ya baba nigetha makorwo mariaga nigetha thirikari ihote guteithika itige gukorwo ina maundu maingi marekege thiini wa icagi-ini ri andu acio meguthiĩ ku namba 2 agatagati-ini ka maundu maria mothe tuthiaga na mbere tukionaga kanitha ni rutaga ni upereaga roro nene muno thiini wa society na angikorwo andu society igi lose confidence na kanitha then the country becomes ungovernable ona gutakiri governance ne mugithi na mbere ona thirikari rutera twina wakaida-ini gaka aikorwo tondu andu marikaga ru maundu kuringa tiko guru ni kungigerwo na county kiafio noni the other day tukimira hakumirite nyamu igire to biology ndikora kurikia maundu macio mema ni ronire no gacira andi ndoigire na nigire gitukuhe hindi kiwe ndari hangikura gatakati ni ka maundu macio me mothe ri no raini ya muthemba ungi nikigira tumeyo yake kororwo account na nĩ wega Biblia-inĩ tũtirĩ nayo ithuĩ ona tarĩu yo Makenzi ekĩte tũtirĩ nayo ithuĩ tutirĩ na ũhoro wa mũthĩ gũtirĩ mũndũ hatirĩ handũ Biblia twĩrĩtwo andũ mathiĩ fasting nĩgetha makue kana ũragie andũ rĩu yo thirikari niĩ hakwa nĩ ndĩrĩngua thirikari nĩ ĩbataire gũkorwo ena ikinya inene mũno ĩbĩrĩte yagĩrĩirwo gũkorwo yoete rĩa gũkorwo ĩgĩte na intelligence akũmenywo na agĩkorwo mũndũ gwĩtwo kahora no gũkua andũ 70 kana na tũtiramenya kana nĩ megũthiĩ mongererekete rĩ nĩ itũra rĩngĩ rĩho rĩigana atĩa gũthikĩtwo ningĩ andũ angĩ a mũthemba ũngĩ rĩngĩ magereirio raini-inĩ ya njohi kana ya kĩndũ kĩngĩ kĩa mũthemba ũngĩ ithu ndukona ndeto njega ko ni tukubatara tugie na kamweke ga kuyurite riri ni ndeto iriku na angikorwo still bado hena undu wigi kanitha ndeke turore kanitha na uma no tutigatuike ni tugu crucify kanitha wi wothe ni undu wa mundu ucio umwe na mundu ucio ni njira agerete yake ya mwanya na agacoka kearia na thirikari ikamenya uguo akoima thiini wa utungatiri ucio aragire kuga riu arehete kindu kingi kiretanio na ndeto yo tariu maina uria wari munini no ko kanitha uria riu thia tha ici tiguo wathia tene riu ungicoka riu njuke mundu ra wakuonete kanitha uria wathia tene ri ugikorwo ni kuo wathia tukio for example ajie gutua kwiraga ati riu we kuringana ra wana kanitha ucio ni uri ti kanitha mwega na ni kuo wathiaga hindi iyo na ni woimire mundu uyu ni imire kanitha-ini na akiuga wega muno ruku meru twa kanitha rirenda gutuika fama no riu ena witikio ungi wake wa mwanya kanitha ri tutiri na witikio wa muthemba ucio mundu uyu ni atuirio na kumenyekana ni andu ari kumethutha wake na to uguo tuwe wiki kumenyekana to kuratuika kinya gukira akirikurutite kuma kinya Western na Nyanza ni kukungi kwina mbirira ta ici agikoni uguo na riu ucio ti kanitha riu ucio ruti kanitha riu kiu ni kindu kingi kia muthemba ungi nigetha tutigithukania maundu ma memeri nigetha kumenyekane uma wa ndeto eno wahana atia kiu ni ucio ni gundera bishop kuratuika muthuri nginya ahuru ndurumeni ni andu matiganite ri kuroneka ena athirito aingi muno bado atungatiri athirito wake
maria tu ona dirarega mamukro maria tungatiri na tungatiri ona kiri mutungatiri ni wari mutungatiri ni wari pastor akiri pastor na kanitha malindi ni atana uhinga thina wakwa ni umwe tu mundu uyu ti mundu mwega na twambe tuiguanire uguo tondu ona njirere riu agerete na kindu kiria arenda kurehe kanitha wi wothe ri kanitha wi wothe utonyio ni mundu umwe kiundu ni giki ri kuringana na kihana ri ti kiundu kiega ona hanini na nikio ndigatire thirikari ni batire guchunguza ndeto eno kumenyekane kiini kiaguo Daktari ohorugie tugicoka miario ya president president William Ruto ni aria miario igie mundu uyu na agitwo gitoinania hau ni nguiguite ni ndiketie ni gitoi giki na kuri andu maroria murigo tungicokereria hau no ukomete wira-ini wake no tungiuga wahingire ritho tugikinya ha tukinyite muthenya wa umwe ni ndiri mundu ingiuga ukomete tondu ingirora meciria tondu mundu uyu ri maundu maya gika ri arameka ina society no tondu he handu ehithite no konikio atanamenyeka however ni ngirora ingiuga ni mundu from my assessment regi wina murimu wa meciria tondu hindi ria mundu aroraga andu na agakena na agathie na mbere ni kuonania hari undu utari mwega na meciria make no kuna society itukire ndwaru tondu ukeri ho gwi thina wa meciria itugikinyukithania nigetha twirore nginya haria tukiri kwa hiyo gukuru na society ni tukiri na thina wa meciria inawi uria gwikaga ri mundu akiradicalize andu kana akimatonyia handu ta hau ri kwi undu twetaga obsession gukorwo gika undu maita maingi na obsession ni raithi muno ona gwika ati kuingira in obsession tariu ni hindi turatigire no twethambaga moko no kwi hindi turethambaga moko muno ona utethambite moko hwaini ukaiguaga atia na hakiri irakwira wina corona no na riu na nikio ndiuga atiriri uyu ni undu wa meciria ukera andu ukamera kwina corona ona mundu watua kumukuhiriria a few meters ukaigua ate gukugwatia covid nona o toguo noguo riu andu meragwo ucio wakiri undu really no riu niguo ndiruga atiriri magakorwo makirwo ino niyo njira nginya undu ucio ukaingira meciria na ringi gwako hari undu mareka ni kwiyima irio na mai nginya gugakorwo meciria ni maretikira no mwiri niguo urarega nginya ukahatiririka na nikio urona mundu ucio tondu ni agite na obsession ya kwiyima ona atua no menye obsession ni uthia ugakorwo ni murimu wa mwiciria wa meciria twitaga obsessive compulsive disorder mundu no eke kaundu nginya gatuike ni kamutugo na tuga ni raithi muno gukorwo tukihota guthoma kaundu no gutiga gukoragwo kwi hinya guthoma kaundu gukoragwo kwi raithi no gakinya level ya murimu na nikio rona andu aya ona undu uyu ni uramahinyiriria nginya mwiri na meciria no matiratiga koguo ni kumaanisha ni makinyite nginya level ya murimu ona wa meciria wa obsessive compulsive disorder tareke tucoke ringi uhoro igie handu wambiriirie ndagitari no iga mundu akinya handu ta haha ri akoraga mundu willing umuhingurire aramunyita na moko meri understand thina wake na akamuhenia tondu ruga ni maheni uria akuhonia na nginya bishop ni akugite uria mundu angituika kihonia kia mathina maria mundu aragerera maybe in a society rigi kwa gukorwo riu ni tukinyite handu gutiri mundu urajari mundu uri ungi maundu maria aragerera thini wa family maybe setting tondu urakora mutumia ni ora na ciana ithatu ni athie gutu maundu ta macio tondu niguo maundu maria marakiario ni gutuika tutuikite andu a mundu kudil na maundu make kiene tutekwenda kurumbuya andu aria ngiuria mareciria kana ni hatukinyire ta society ni from girora na maitho ma psychologist ndirona twina mathina maingi muno psychosocial andu mena mathina na andu aingi matiaragia na kwaga kwaria nikuo gutumaga andu mathie njira teyo tondu ringi mundu ena thina no akamenya ringi haria guthie kuga thina wake
andũ aingĩ nĩ matambagia ũhoro kana magatuĩka ignored kana makaga kuona ũteithio. Rĩu harĩa mũndũ athiĩ amũkĩrwo rĩ, hau nĩho athiaga akauga mathĩna make. Na rĩu nĩkĩo mũndũ ũyũ rĩngĩ agĩte na nafasi nginya gũkorwo akĩingĩria andũ aingĩ ũguo ina cult. Tondũ kũndũ andũ mararehwo makarĩrio wega, magatugwo, magacoka makanjia rĩu manjagia kahora. Mũndũ ndonagio na mũthenya wa mbere. Rĩrĩa ũka-isolate nĩguo rĩu mũndũ anjagia kuonio kĩrĩa rĩu arathomithio. Bishop, ndagĩtarĩ roiga mũndũ agoka kwĩna mathĩna maingĩ na nĩ tũtingĩrega ũguo. Mathĩna mekuo na nĩkĩonaga andũ aingĩ makĩũrĩra makanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ twĩtĩkagia nĩ tũkũgĩa thayũ wa meciria, nĩ tũgũthiĩ tũhoe Mwathani tondũ gũtwĩtĩkĩtie maũndũ maitũ mahorere. Mũndũ angĩhota kũ identify atĩa harĩa arathiĩ kana nĩ handũ safe nake, nĩ tondũ tũraria mũthuri wambĩrĩirie kanitha atigania kanitha 2019 no rĩngĩ thĩinĩ wa 2019 ũrĩ he gĩcunjĩ kĩrĩa akuire kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra ũyũ wa kũgeria kũrukurutia andũ o ta ũrĩa tuonaga gaidi magĩka. Mwĩtĩkia mwĩroreria angĩmenya atĩ harĩa arĩ nĩ safe kana ti safe na mũndũ ũyũ aretani na ũhoro wĩgiĩ Mwathani. Maina ngwĩciria nothing is further from the truth. Ndagĩtarĩ gatirĩrĩ psychosocial problems iria tũrĩ nĩ nyingĩ mũno. And what is happening, andũ maracira kĩndũ gĩtagwo opportunity. There are so many opportunists. Opportunist nĩ mũndũ wothe wenda kwenda kamweke kaũndũ angĩka kangĩmũteithia nĩgetha one ũboco wake. Nayo nĩ party ĩmwe na niyo ngwenda thirikari ĩrore, tondũ kuma rĩngĩ ngwenda twambe tũrore tondũ niĩ nĩnyonete mathĩna maya kuma 2019 corona yaingĩra. Ona kanitha ũrĩa twĩnaguo kahinda-inĩ gaka, it is not the same church we used to have. Ti kanitha ũrĩa twarĩ naguo kahinda karĩa karĩ wa mbere Maina. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ rĩu andũ nĩ traumatized na ndagĩtarĩ haha atĩ andũ aingĩ nĩ marakorwo mena thĩna. Rĩu another day about a week ago ũrakora mũndũ na nĩ haha kahawa mũndũ ũcio araima na kũu agoka ti ũrĩa nĩ ũrĩ wathiĩte kwanyu mũciĩ tene kũrĩa gĩcagi Maina akĩrĩawa tondũ nĩ ũthiaga maita maingĩ nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ kũu ũgakora mbũri iria ciakorwo cia tene ciarĩithĩirio nĩ ababa ciakorwo ci nene nĩgetha ndũrũme cihote gũthima na hinya ciekaga atĩa. Ĩno yarutagia nditi kuma mwena ũyũ ĩgoka nayo ĩngĩ mwena ũyũ igoka cigũthanĩte igakimana. Niĩ nĩ ndĩronire maitho makwa live ngĩonera mũndũ araima na kũrĩa agoka agateng'era akaingĩra barabara agabici ngari ũguo nĩgetha ĩmũrage na nĩ kwenda arenda gũkua. Rĩu kuo ndagĩtarĩ gũconfirm ciugo cia ndagĩtarĩ. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũmwe. Yarĩ angĩ makĩrĩ kuo mena maũndũ mangĩ ma mũthemba ũngĩ. Nĩkĩo ndĩgatirĩrĩ ndĩtũno nĩ tũkoragwo tũmĩrore mũno makĩria na nĩgetha thirikari ĩmĩ address kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũtigĩre tuona mwanya ũno wa thingwo na mathĩna marĩa twĩnamo ma bũrũri marĩa mangĩkorwo mekuo rĩ mahote matuĩke ma gũthira na matuĩke ma kũninwo. Okay, abo ũrũgamire hanini na nĩgetha twambe twĩkĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria tũkorwo tũgĩtiri ndeto ĩno na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya tũgũteithia mwĩroreri na njĩra ihana atĩa na ndeto ĩno nginya kanitha mũramĩhandwo na njĩra ihana atĩa tondũ kanitha nĩ ũrakuruhanio na maũndũ maya mũno makĩria. Koguo tũkorwo tũgĩkĩria na nĩ tũracokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiri ndeto ĩno nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na no ĩrathiĩ na mbere na mĩrĩ mĩingĩ no ĩrathiĩ na mbere na kũrutwo na no tũmire na mahoya twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, sister, go sister. Oh, oh. Looking for a chartered university that matches your ambition? Zetech University has market-driven programs ranging from masters, bachelor's, diploma and certificate levels in the schools of ICT, media, engineering, education, arts, social sciences, business and economics. We are also a registered TVET center authorized to provide practical and hands-on education. Enroll for May 2023 intake and enjoy a vibrant student experience, ultra-modern facilities and experienced faculty. Zetech University. Invent your future. Oyes netwagicokereria nä ikereka rä a gå tiriha ndereti itå hwainä wa å må thä tå gä thiä na mbere na kå må rä ka maå ndå marä a maragä thiä na mbere kå rä a mwena wa Kilifi kana Malindi kå rä a Shakahola kå rä a mä rä rathiä na mbere na gå gä thikå rio makä ria gå kinyia rä u mä rä ĩtanyihä ire 73 nä ä rä kä tie gå korwo ithikå rä tio thutha wa mä rä ngä 26 gå korwo ä ngä thikå rio må thenya wa å må thä nä må gå nda må nene wa kuma ĩka 800 na uguo riu honge cia ugitiri ni iroria makorwo makinengererio mahinda makiria ndona Nuruddin Haji agikiuga igoti ritikire kumanengereria ihinda makiria nigetha makorwo mena ihinda riganu ria gukorwo magithuthuria na guthiururuka mutito uyu gukorwo makimenya ringi ni ta tufuri tuigana tuthikitwo anduku na Bishop au niho twakorwo tugitiniria na ndakwira twacokereria ni tugukorwo tukira kuigwa mugambo wa kanitha ni tukwenda kugo tukigwa ni ta opposition irauga mundu gwitwo munene wa burithi akorwo agetiga wira rwongero gacero ni rutige wira ni tondu wa maundu maya irwa NIS magiro korwo magitiga wira aria marugamiria ati ni tondu wa maundu maya magigekika maroria kaihungi cia ugitiri ciariko na oringi wathie mwena ungi na ukaigwa andu makiuga ringi twaga gutue kublame muno ni tondu tunaga mundu ucio ringi tareitania na mwathani ngwiciria ni tubatire ni hakwa murugamo wakwa ni thirikari ni ike uthuthuria tugo president witu oiga Dr. William Samoei Ruto ati ni aheanite watho nigetha maundu macio makorwo makirorwo na kinyi muno kana na thiini biu nigetha kumenyekana ura maundu mahana njoke njuge tiri the other day ha turari ukiamba uraina news ici ha muthenya ungi ha maina witu tukiro ni kiambu guthukite na makiria gitaro kia Mount Kenya ni undu wa njohi na ni uronire mugathe deputy witu president Rigathi Gachagua agithia karuta order itari cia order citari cia kawaida ino ni kugarurukite ndaikeno twinawe ciendirio nyingi iria cirari kuo cia njohi gutakiri ciendirio cia bangi iria cirathia cirari very open ati kinyathiege mucemani umwe aigwe muruki wa bangi ne mucemani-ini na noe mugathe noe munini wa bururi maundu macio ndera rutira onda icio maundu macio mothe maroka mokite mathirite na ni ngoiga tiriri ona haha ri thirikari ni turumithie makinya haria magirire nigetha itigire ona kini kia maundu maya njoke njuge tiriri thiini wa ndeto ino ithu tutakanitha murugamo wakwa ni na munini wa kanitha maundu ma we cannot condone tutingihota tondu ona tutingihota kumagura tutingimetikira tondu ithui twitikitie kanitha witikitie twiho tugitire mioyo na tutigire twathomithia andu mitaratara miega ya mikarire yao na guthii na mbere magithingata kathayo na gukorwo me thiini wa mwathani magikaga maundu maria mwathani amahete hinya nigetha mahote kumeka kiu nikio ucio niguo moroto witu na kiu nikio gitumi gitu gya gukorwo tugikorwo twi thiini wa kanitha-ini na nigetha ona tuteithie thirikari na nikio rigwa ngiatiriri muthenya ungi
ungi deputy first lady gerete kuga atiriri thirikari tuhoere thirikari niki gitumi tondu thirikari ino yaingirire na mahoya na iko ingirire na mahoya thirikari ingirite na mahoya inyitagirirwo na mahoya riu ningi ni twanjia kwaria ningi horo wa kanitha ni twanjia kuhura kanitha ni ndaiga mundu uyu ni nguga taguo nguga maina gitoi tondu ni gitoi kia muthemba ngiri tondu ona kindu muigi oro uguo tondu gutire mundu ungiuraga andu acio othe mundu wiki gucoka gutuike ni mundu ona ndagitari ni araiga ni aramigweta wega kaiga mundu ucio ndaikorwo muto wake wina thina tondu ucio ni mubango ndungiuraga mundu wa mbere urage wa keri urage andu 50 ne riu yo ni aria monekanite mundu tutiramia guikinyia thiku ingi cigithiaga kana tuburi tungi tukuonekana ko ni kuonania ona ti thirikari ino ya mugathe Dr. William Samoei Ruto mena deputy witu Rigathi Gachagua aria me wathanire ndeka-ini ino undu uyu ni undu wambitie gabere thirikari ni rari ho ya uru koguo ni tubatire kumenya niki na niki kirathi na mbere na nu ngimenya maundu macio ugitiri tuheagwo nu tiga thirikari maundu ta mama magituka ni mekwanjia kwambiriria ndironi thirikari the other day ya ruta watho utahana watho riria toguo mugathe president ekugaga ati nyamu ino irikikite riu masaka ino ekikite ya kiria ni makiria magara masaka ni koretwo makiria ni wasa no igatirire ha oiga gatagati-ini ka maundu maria mekitwo ni mundu uyu makirite makirukanite ni maringanine na terrorist thirikari rani ni terrorism hinda kurekagwo recruitment ya terrorism magithia marika radicalization magithie magitwaro bururi wa Somalia ya thingire mianya yothe ciana ira ciathia kundu kinya mianya igithira ona ndeto ino ri ni mamirore makiari horo wa kanitha matikarore kanitha na njira muthemba aiko hena watho urenda gucenjio nditiri na thina naguo ni ucenjio no ndeto ino ni kinyirwo nigetha kumenyekane hasa thina niki na ni andu ari kumethutha-ini ucio tondu ruaya ni ekinai hena andu makoretwo makiuga atiriri bishop twahute riu ningi uhoro wigie kanitha ati anga ringi kanitha mundu ayu kurena atathomeire anga theology anga maki mundu ta macio mothe tucokie watho ucio ki maundu macio no matuike kihonia reke njuge ni gukuringana tondu ti kanitha ti bururi wothe kana ti bururi taru the other day ni ndonire watho ucio wekirwo thiini wa Rwanda na rĩrĩa rekirwo Rwanda rĩ nayo society ĩranjia kũreact na njĩra ĩngĩ tofauti tondu nĩkĩ gĩtũmi society ĩcaragia a soft landing ya harĩa maũndũ mao mangĩtuĩkĩra soft na angĩkorwo system ya raini ya kanitha nĩ yarema rĩ then twahingũra mũrango ũngĩ tondu rĩu no gũkĩrĩ na system no gũkĩrĩ system ĩngĩ gũthondekwo ya kwĩrwo atĩ ba nĩ kwahingwo kana maũndũ mangĩ nĩ mahingwo rĩu gũkora andũ marathiĩ na mbere society gũthiĩ na mbere ĩgĩtuĩka corrupt iguthi na mbere githukaga makiria na riu wathi uguo ni maundu megukorwo me maingi muno moru ma uragani nowadays ni urakinya nowadays wonete gitete atumia muthenya andu tene maraiya gutuku ginya muthenya wa urathi gwakora kinya muthenya na ni muthenya ati andu marathi na nduthi maria ni anekeri magoka makagutha gibiti kia mutumia muthenya na ti utuku gindu kuna maundu maya naguo ru hau ni akanithorokera githidu kuona rugo ndagitari raiga hena maundu maingi muno psychosocial we have a problem ko ni tukubatara ituike addressed wega nigetha maundu maya mothe ri maikarira kwage kanitha turute wira ura witwagirire wa kurunga andu na maikarira magirire na ndeto ino yikitwo ni mundu uyu ti ya kanitha no uyu tu wa kanitha na turamukana muthenya ri thita tu wa kanitha ndagitari ni tondu tururete kuinekiriria na ringi kuri maundu meragwo uria ciana ringi mundu na igiro ku observe mundu menake nigetha akurwo amenyekana ario sawa ario sawa turi hamwe rugendo-ini na ringi uno ni ta maudhi mariku maya muciari angirora muthenya wa umuthi mwana wake na tukiri harugi muciari ri ndu ona nyindikiri ona maito airo gukirora ne atiri ona kihumo ngari ena gathina kana mundu aturikana nake mutumia akwa ndi murori mugatiri hai ona akeri angena gathina nigetha tondu riu andu marorira horo wa riri aho arangatheirie aroya ciana athie nacio ugacoka igwa wetirwo ciana na mutumia mari aku ni ta mundu mariku ngi observe na mwiro tungiteithia mwirori nigetha akorwo akimenyanga mwana wakwa ni akoragwo na thina okay ungiona maita maingi mundu auma aremwo ni gwika maundu maria ekaga o muthenya akokagira agathie cukuru kana agokira agathie wira ugakorwo ni araremwo ni gwika maundu make ma o muthenya kau ni kaundu kamwe twagirwo gukorwo tukirora ungiona mundu ringi ni murahingicana muno kana agakira kwaga kwaria kana kwe isolate mundu akarorwo tondu ningi encourage andu marie na andu mathikiririe na muno mundu angimenya ni arathikiririo
nĩ ahotaga kwĩiturũra na nĩ gũthikĩrĩrio atekũjanjwo ategũtuĩrwo itua tondũ hingo ciothe mũndũ angĩigua ndarathikĩrĩrio nĩ ethaa harĩa egũthiĩ gũthikĩrĩrio. Haya, ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũngĩona nĩguo ũmenye kana mũndũ rĩngĩ nĩ arathiĩ rĩngĩ harĩ ũndũ ũtarathiĩ wa kawaida kana rĩngĩ gũkorwo kaũndũ ta gaka ka recruitment, gũkorwo ũkĩrora secrecy, mũndũ agakorwo na thiri nyingĩ mũno, ona mũtimenyaga ekaga atĩa, ona mũtimenyaga athiaga kũ, kana rĩngĩ akorwo nĩ athiaga na ndaugaga, nona ũgakorwo he maũndũ atarauga na mũkona nĩ acenjetie mũikarĩre na mũtugo, tondũ maita maingĩ rĩrĩa andũ maratwarwo process-inĩ ĩno rĩ, monagio it is us versus them. Ithuĩ twĩ right, acio rĩ matireka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nona he kaũndũ merirwo inyuĩ mwĩ mbere ya andũ aya angĩ. Koguo rĩu nĩ marĩonaga hingo ciothe mathiĩ kũheo ũhoro ũyũ maraheo marĩragwo aya tiega nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Koguo ona na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa isolation, nĩkĩo mũndũ ũcio atinithagio andũ aya angĩ nĩguo rĩu ahote kũmerio nĩ kaũndũ gaka wega, agakorwo akĩimwo information, tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũratwarwo process ĩyo rĩ, mũndũ a notice nĩ acenjetie rĩ, no arĩmwĩra kamwĩra noguo ũranjĩrire ũrenda kũhinga thikũ 100 rĩ, ndĩrona ta tarĩ ũndũ wa kawaida. Rĩu makoragwo makĩhingĩrwo kwaria na andũ a kawaida na nĩkĩo ma-isolate-agwo. Ũndũ angĩithĩkia andũ nĩ magaga gũtetia mũno. Ũndũ wakinya atĩ na noguo ũhoro wa Ngai nĩ ũkoragwo very sensitive. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũkaigua mũndũ auga atĩ anga nĩguo marerirwo atirĩ, ũkaigua nginya toguo ũraiga mũtumia ũkauga atĩrĩ ithuĩ tũkoretwo mũtungatĩri atĩrĩrĩ, maũndũ macio wĩkaga ti mega, tondũ nĩ ũigua nginya kahistory kũrĩa andũ moiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio uma kanitha rĩ no nginya mathiĩ makahĩtanie na mũthuri, tondũ rĩngĩ mũthuri ndahathiĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio, na rĩngĩ mũthuri akona atĩrĩrĩ kĩrĩ matige na mũhunjia wake. No rĩu mũndũ nĩonaga atĩrĩrĩ ũndũ wa kawaida na ũndũ ũtarĩ wa kawaida, tondũ rĩu rĩ ndũngĩikara nyũmba na mũtumia ũtarĩte mweri mũgima, nĩ ũkuona ũndũ ũcio ti wa kawaida. Na nĩkĩo ũrona andũ aya nĩguo meke maũndũ maya rĩ, maramba kwehererio andũ arĩa mangĩona maũndũ maya ti ma kawaida na makonio aya tiega, ithuĩ tũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Koguo mũndũ no arore gũcenjia kwa mĩtugo mũno mũno mũno. Ũguo mũndũ gũkorwo akĩenda kwĩikaria mũno nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũma mũndũ ũrĩa maraikarania akorwo akĩũria ciũria nyingĩ. Kũrĩ andũ mendete gũikara meiki. Koguo rĩu nĩwe ũmenye mũndũ ũyũ witũ akoragwo ahana atĩa. Nĩ mũndũ endete gũkira, endete gũikara wiki, kana nĩ mũtugo aracenjirie. Rĩu kũrora kana mũndũ nĩ acenjetie mũtugo, hau nĩho rĩu. Bishop, hena ũndũ ũnjĩkĩrire kĩeha mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa njiguire kana rĩrĩa ũkũigua atĩ ciana cia ingĩrĩti thĩinĩ wa ikundi gĩkĩ rĩ, kinya handũ ciahũtani kwenda gwetha tũmaĩ, ũkaigua mwana athiĩ gwetha maĩ kana kĩndũ nĩgetha ndagakue nĩ gwitũ maitagwo na magathikwo. Ũndũ ũcio ũgatũma nginya mũndũ agĩe na ruo rũingĩ mũno makĩria, na andũ amwe nĩ mahũthagĩra kanya kau kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda tũrĩikaraga nake gũkũ, niĩ ndikwenda mĩthiĩre ĩyo, na andũ amwe rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma kanitha gũkorwo gĩkuruhanio, nĩ tugire ti wa kanitha Bishop, no ũmenye nginya hingo ciothe kũrario kũratuka nĩ mũndũ nĩ wa Good News International, na tarĩu kũrĩa mwena wa Uganda nĩ kwarĩ na andũ makuire andũ aingĩ mũno makĩria no tondũ wa cult ta ici, andũ makĩria ma 700 mathiĩte onũigua andũ makerwo nginya nĩ tũthikwo, andũ angĩ magathikana atĩ agetwo tukone mwathani, aya marerwo mũtikarie nĩgetha nginya tukue tukone mwathani. Toko draw the line ha nigetha tumenye atĩrĩrĩ how safe is the church na andũ arĩa rĩngĩ tũrateng'erera nigetha matũhe ũteithio. Gũtirĩ kanitha, thank you Maina, I wonder ũkĩũria kĩega mũno. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ rungu rwa constitution, tondũ kanitha ĩna constitution yaguo kũringana na fairo au kanitha ĩrĩa ĩkore kwa register, na hena maũndũ marĩa he maandĩkithia marĩa mothe andũ makĩhingũra mũndũ andũ makĩhingũra kanitha maandĩkithĩtie kũndũ kũu.
koguo ri thirikari ni fatire ku make sure atiriri maundu macio mothe ri nimo mararumirirwo kuringana na uria kwandikitwo kana maundu maria mafairwo nao njoke njuge atiriri he kaundu ndagitari agweta na ni wega gukarora kuringana na mitugo ati ya mundu ingicenjia ino namenya andu aya ni macenjire to turerwo atiriri hindi ria andu aya matwikire ni manjia kugirwo kuria ri mathire makenjia mathire magicina indo ciao ciothe their personal belongings magicina ciothe magicoka magicina kinya ibandi magicoka magitiga uguo kinya magicoka magithukangia githimo ciao riu ri honestly riu ni hakanitha rokera andu acio no to ndagitari rakiuga ohoro wa mitwe ri ona o enyewe kinya aria mareka maundu macio ri riu akirire ndagitari njaka na wa keri tutige kumeta kanitha reke tumite riu ino o ni uragani ungi wa revo ingi iguru muno na ni utoyu tari mwega na giko ni uragani wa muthemba ucio riu thirikari ni fatire kundira na uhoro ucio riu ti horo wa kanitha ni ndire na mundu wothe ona ikoe mundu wi kanitha-ini wi na maundu ta maya ma muthemba uyu ri thirikari ni fatire kundira nao tondu riu ni arega riu kanitha no tutigithukanie tondu kigongona gia kanitha tuthiaga kurunga tuthiaga guthukia nigetha ri andu aria turahunjirie tungithi twanjitie kwaria njira muthemba uyu andu othe ni mekwaga bata wa kanitha na maka kanitha bata wa kanitha kinya ciana twina cio mitugo menye society ya cenjia tutikahota kurunga muthenya wa umuthi hindi turari kahinda kangi maina nani ngwirigite kuona hindi program guku thini wa kamemeri njohi yanyuagwo ni andu ni athuri aria mari akinyaniru nio metanagira njohi titererura no thiko ici tondu wa maundu maria tuthia na mbere tukihuraga maundu maria kanitha rarega tukathi tukihuraga ndeka muthia kanitha kaga kiene aneka itu magatigwo me vulnerable ndagika wengi tugicoka kurora ri othe marathi riu masaragiria gwa kunyu ati thina sara mundu ni athi kuruta roko tondu aruta roko ri atumia kinya ni managenire ati riu makoma moka mundu akawa hurite rungu rori ona kinya tondu uria maundu tabisi riu ndeto ya cia muthemba te ugitukura maundu ma me mothe ri niki gitumira society no iri imwe ni ati atureka twadresi undu ucio koguo ithu twita kanitha twina jukumu itu ya gwikora twagirire ni gwika niga tutigire tuona maundu maya mothe ni makinyanira na njuge tiriri thirikari turahoire mwathani na tuhe thirikari na angikora twahura ningi kanithari na andu ni magakuona bata wa kanithari ona thirikari ino ri matigo ikinya handu macoke maji kuhura ningi thirikari tondu ariri mugathe president witu Dr. William Samoei Ruto no wakanitha namba imwe deputy witu na the first ladies na the second lady othe ni akanitha kanitha twira-ini ni ambere thini wa thirikari ni no turari horo wayo ni twaingira gatagati in the core ya kunje kuonanira kanitha utai na bata na ni twiwega bibi kuhoya twahoire tutiahoire ni hatwahingire reke ngurie maina ni hatwahingire tukira andu mehinge nigetha thirikari ya mugathe Dr. William Samoei Ruto matikarie na tureke andu 100 makue kana 50 kwi mundu no mwakwire gitu tiahoire niki giatuma mage kuona maundu maria mega maria kanitha wikite na gaigatiri no gaigatiri ndirenda gutigithukania atiriri mundu uyu ndirenda ni kunyitana mundu uyu tondu mundu uyu agire ni gukorwo ruo ona korwo watho uria wari wa tene wa kuga kwa mundu wa guitwo ri aria maitagwo hindi iyo ri ni andi ndi mu bishop ri o ti mundu ona mandiko moigite wega muno ugikoragana nduna ukorwo betereire wikate kundirwo nawe no ndu ngigate ndego ndu wake tondu ndenda gwitigithukania na ndeto eno tondu uria ndutitwo no uria ngurite na thirikari ndi nao gutiri hindi mangikinya tugikinya tu an extend maigirira ini no na njuge githomo ni kiega tondu gituma ndikio tuthia cukuru na ndikio ndiko njurite kire kiu mbere yo guthoma kwa tungatiriri kwina bata muno makiria tondu tuguthira mbe tukitwika mwene na ite ndiga twote ku understand riri ka thini wa kindu gigwitwo doctrine zira cikuburi ihana atia na ni iriku cia guteithia na ni iriku cia guteithia imwe ciacio ciari kukinyona tene way back miaka yari ku ya na kuthutha na maundu macio matiateithagia nigetha kahinda gaka twi haha ri tuke tutigire tugika maundu maria magirire nigetha tuteithie thirikari tuteithie andu aitu na tutigire maundu mothe ni magira no aya ona tio wiki ni tutie kurora mundu uyu wacaka hore wiki mundu uyu na andu ona mena hinya me thutha wake andu acio ni magirwo ni twirwo nia tondu angikinya hau mundu urahota kugura mugunda wa miaka o eka magana 8 na eka imwe ni 2.5 no rendo ucia kirimo na ni mundu waigire kinya ni atiga horo wa pastor du tondu ni kureria kasira kage gerete ni arota kuona mbeca nyingi biu ndarige na kugatiriri mubango wa nyumba 10 ni ucoke nyumba 10 ni getha riri reke tumenye niki kirekeka next gwakwa kwarugama ngari nyingi reke andu mamenya niki kirathie na mbere kuonekana ni kwaingira mugunda-ini tocio no andu maigagira na matiro imari na gutiramenya kana niki gukimenya kana niki kumenya kwirwo riri taru na thirikari ni ikaga wega muno tondu mutura atiri maina bitu ni getha ndikie mutura atiriri mutwiraga hindi ati na kugerera ito icio ikinaira muima naguo ri kugerera andu raia
thirikari nä menyire å horo å cio na borithi magoka makaiga atä nä tå menyire kå gerera raia na ithuä twä ta raia twä na jukumu ya kå rå gama ithenya-inä rä a maå ndå marä a marekwo thä inä wa society matarä mega tå ke tå matangethere tå thiä tå ripoti kå rä a kwagä rä ire nä getha maå ndå macio rä andå acio moke magä rwo onogo kana nä kanitha wä na maå ndå mangä matarä mega reke magä rwo mere gatagatä-inä gaitå tondå nä magå thå kia society ä rä a twä thank you ndärenda heo tu ndagä ĩmwe nä getha å teithie må ndå rä u kä meciria må ndå å ingä rä te maå ndå-inä ta maya ma radicalization na rä u rä nä araheirwo irio nä arahonire process ĩgirwo kå rä ĩhana atä kana maybe andå meingä ranä kå rä gä kä ndä just 1 minute må ndå ya meciria koguo nä ekwenda atarwo na nä ekwenda anyitä rå rwo nä bamĩrĩ na nä ekwenda na ndagatinde akä kå janjwo må no acoke må ciĩ na aheo kamweke kangä thank you pastor oi tuinä kä rä rie bishop nä ngå gä atä rä rä wa mbere nä kå ruta rambirambi kå rä andå arä a maruthä te ndå gä ko kä ti kä ega wa kerä njoke njuge å let us become our brother's keeper our brother's keeper gä kuga tå menyanä må ndå na å rä a å ngä na tå menya nä kä ndäreka ndaona nani nä oka gå kå rä tå menya nä ndagätarä na thondekanaga handå hana no tå tiga kå reka maå ndå maikare na njä ra må themba nayo thirikari nä yoye ikinya rä rä a rä agä rä ire na wa kerä na wa må ico rekei tå hoe no tå bå rå ri tu ona tå hoe nä å ndå wa kå rä a mwathani atå igä te bå rå ri å wa Kenya na thirikari ä rä a twä nayo nä getha maå ndå maya mamwe mamo no tå maninire na njä ra mahoya nä getha mehere thengiå må no makä rä ndacokia ngatho tondå mahä macio twakorwo tå kä gä a namo Dr. Ann thengiå Bishop George no tå gäthiä na mbere na gå kä aranä ria nä tondå ndeto ici no irä ciake yumä na no nginya tå kä rå nge maå ndå nä getha maikare å rä a mabatiä wega må no makä ria na hau nä ho ngå korwo ngä gä kinyia må thia thä-inä wa ndereti itå hwainä wa å må thä na tå gä thiä na mbere na gå kenyitä ra bå rå ri na mahoto guo Bishop akiuga na tå kä menya bå rå ri å nä witå ithuothe na no nginya tå kä å thondeke nä tå rokanä rå cinä thä-inä wa tabarä ra yarä kä retha twä na nonsense mwarä wa ngethe nä getha thaa ici ngå tware kå rä a må tambå rå-inä wa mohoro gwä kä mani wa ngå njiri nä njätagwo Maina kä humo må cera wa mbarä ya må taä mere maathani ndo mwangi nake Maina nä awa kuma kå rä a kauntä ya Itang'a kauntä ya Murang'a ngai njega thank you Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.